akimenya ndi sawa aya tarundo ngo umete kimende aorire athire nja Frank nogi na nene morire na kuja mutumia kwa kinjira mageithio on my behalf. Amen. Na kwa hivyo leo itakuwa siku ya furaha. Sasa nataka pastors wote ambao wana mavazi rasmi sasa waende ili watuletee tunayemsimika mafuta siku ya leo. Amen. Kwa sababu watu wa Embu najua hakuna kitu kingine mnataka. Mnataka mchungaji wenu. Are you ready to celebrate the servant of God? Mwe tayari kugereria pio. Taraki atumia Embu maumere haha. Nigetha mauge Embu nginya karu aigue ta kuringika. Atumia Embu ni mareko makwiriria haha andu a kamera mari. Kwena mundu na vuvuzela. Kwena mundu na vuvuzela. Kindu giothe kingigamba kiuo. Sasa wamama wale wa kanisa la Embu wako hapa, hata Embu region wachache unaweza kuja hapa, mpange laini hivi kwa sababu anakujia hapa. Kwa sababu anakujia wapi? Hapa. Sasa kwa sababu anakuja hapo, nataka mtamshangilia kwa sababu mwana asiarago ne atumia. Na jiguire mauga ekugerwe Embu ni aka ndirisaga. Riu no mutika miugere Embu yako agakwirisa. Nemo miugere Embu ya guturia githe tiguo. Tatuire turiraga tatuire tuthairaga mutumbi. Yana nene tatuire twirirageria gukwa. Mahoya maria matuire mahoya gero ibande ne moibuku. Kaine aririkanite ndoke. Aya mutumbi yana rinwae tatuire twirirageria gukwa. Mahoya maria matuire mahoya gero ibande ne moibuku. Kaine aririkanite tukanirwo athie kumarumaya koraga kimera ya thimuri. Endi mahoya maria matuire mahoya gero ibande ne moibuku. Ngai ni aririkanite andu ake. Mwana de kwenda itheru mwana kwenda mitheko tukinye na hinya mwana de kwenda itheru mwana kwenda mitheko turuge na hinya mwana kwenda itheru mwana kwenda mitheko tugose na hinya mwana kwenda itheru mwana kwenda mitheko. Haya sasa mwanea na de kwenda itheru mwana aronde arenda okay o mitheko girete umuthire keinde mwire mandiko moigaga nake wa guteithio ni ateithio nake uri ubatie gwikirirwo mundu ucio ekirirwo. Yes, today is your day my brother. Siku yako imefanya nini?
Ndui riria turamurwa tungatiri tuina karimba kugatiri. Akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, akiniita nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana. Sasa, you know, being and God allowing you to become a servant of God. Eka ide mwire gutire gitio kinene ta gutuika ndungata ya Ngai. Praise the name of the Lord. Gutire gitio kinene ta gutuika. There is nothing. Turudi hapa tafadhali. Gutire kindu kinene ta gutuika ndungata ya Ngai. Tondu ungenda gutuika ndungata ya muingiri ni muingi uguthuraga. Na muingi no ukwire wiki atia uinuke toria mure hariria kwira andu meke atia. No Ngai gutire hindi Ngai agakwira uinuke. Karu, you are coming into an office where despite your personal differences with God, Ngai ndari hindi agakwira ukira wiinuke. No na riria agagwita gwake wiinuke agathia kwire welcome home my servant. Na he undu mwe kwenda gukwira tondu ni ndienda gwika maundu maingi ona itana hunjerera ba ukwamura. He undu kwenda na tafadhali hapo hiyo kelele iko hapo inyamaze, kama sio wewe unatawazwa unyamaze. Kwenda kugatiriri leo Karu mundu na hudhireke. Acha tunajua tuko na wachungaji wetu hata kutoka Umasaini, lakini Roho Mtakatifu atawatafsiria tu kwa upole pole pole pole, tukienda hivyo tukienda nikichanganya. Let me say this, Karu. The Bible says God ordered Abraham and told him, Abraham, I know you have a place of birth. I know you have a place where you belong. But this is not where I have positioned your blessings. Ngai angenda gutugiria mundu ona kwao ni amuingataga. Na nikio Jesu erire nyina, ona nduri mami we. Amaminia aria mekundu kuriku. Ungika mathabu maku kuria waciarirwo, kuria guothe wanatungata. And finally Ngai aragutwira mundu Ebu. Nie njiarirwo Baringo, ngathiururuka Naikuru, ngatungata Eldoret, ngathii kuria guothe ndanathii. No andu aria mari mandue kindu maikarite Ruiru manjetereire. Andu aria mari magutue mundu ona ugithiururuka kuu guothe ta makangai amaigite Ebu. Na wira wa Ngai ni go call. The work of God is to call. Na wadu wira wao ni ku make. Tarora thutha wone andu aria mara ku make. Wona aria mayuirwo ni wendo. Those are the people that are making you. Tikuga Ebu gutire imwana iciarirwo kuo. Tikuga Ebu gutire anake ona wakagoto no ahunjie. Atondo irage haha getura mabati make akihanda mikorobia. No ni kuri andu aria Ngai akoragwo iyeire mundu makamutua kindu. Tadira ni ndambataga kuma Naikuru hurikite ndina matangarire. No ngecirie kwari mutumia wanjetereire Ebu ngatwika bishop wake. Ndenda mwike mathabu ma Ngai uria Ngai athondeka maundu. Na tondu kiu nikio kigo kira uko ngimuhunjeria kinini ndarikia kudiri na mwanake uyu. Nigukorwo ngeria uhoro wa riri tero cio gutiari kindu. Abia mwenzako hakukua chochote. Praise the name. Iyo ni ngumuhunjeria ndagika cigana mukora hunjia ndagika cigana ndarikia noyo. Ti mathaa meri kadina mota. Praise the name of the Lord. Karu moko maria mari magutue mundu. Ebu ino ndambite gutuma muhunjia tukiambia.
no ndatuĩkĩire gũkũ tondũ moko make ma kũmwanĩrĩria matiarĩ mathondeke. Na ndahoya ũũ, Karu agĩtuĩka kĩndũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona inyuĩ Ngai arothagathaga moko marĩa mabatiĩ gũgũtua kĩndũ. Angĩkorwo kũrĩ moko magwetereire nĩgetha magũtue kĩndũ kana mũndũ, Ngai aroreka moko macio makwanĩrĩrie. Rĩrĩa kanitha wa Embu ecĩpaga, ndagĩrire Karu Thĩka ngĩmwĩra, I know you as a humble servant, na nĩ ngwenda gũgũtũma Embu. Anjĩrire ũguo Ngai oiga nĩguo ngwĩka. Agĩũka, and now look where we are today. Kanitha wa Embu kuma mũkawa mũgathiĩ cukuru, ũmũthĩ nĩ mũkorogete. Rĩu nĩ kanitha wanyu mũrambatia o pore pore na wendo mũingĩ mũno haha. Ihoya rĩrĩa ngũmũhoya andũ a Embu, mũndũ ndathondekaga kĩndũ acoke akĩmomore. Nĩ mũthondeke kĩndũ mũtũranie nakĩo. Mũndũ ũrĩa ũthondekaga kĩndũ nĩgetha kĩmomoke no mũturi wa ikombe cia kaurũ, na endaga cimomoke nĩgetha atwenderie ingĩ. Praise the name of the Lord. But with a good intention. Andũ mathondekaga kĩndũ nĩgetha kĩmũteithie. Na niĩ nĩ njũĩ Embu haha he kĩndũ gĩkamũteithia. Praise the name of Jesus. Haha nĩ harĩ kĩndũ gĩgwĩka atĩa? Tondũ Karu is a listener. Ndoi kubishana mũno, na ndiũĩ nĩ ngwenda gũbatara gũikarania nake tondũ niĩ nĩ ndĩ mũmbara o kuma kĩhumo. Karu maũndũ make atwaragwo ahorere mahanaine na mũhunjia wa Kilifi tũrathi kwamũra. Matinegenaga, matiendaga maũndũ maingĩ, no manyita microphone harĩ ũndũ marĩka atĩa mariuga. Na koguo aikari a Embu, from the bishop's office, from the chairman wa kanitha ũyũ, thank you for walking with this man. Hĩndĩ ciothe actually Karu mũcerete na chairman nginya mũkahanana, si wanafanana. Na nĩkĩo njugire mũndũ wothe ũceraga na maguta na akamatĩya nĩ harĩ kaũndũ ahana. Ngũmũthaitho andũ a Embu, tondũ ndagĩka nini mũndũ ũyũ ũkorwo ahana andũ aya, na nĩkĩo ndambia na kĩamũro nyambe ndĩmune nĩgetha ngĩaria ũhoro wa gũtiarĩ kĩndũ onake atige guoya. Kĩrĩa atarĩ aragĩa ũtungata-inĩ Ngai no akamũhe. O inyuĩ no inyuĩ mũkaraga mbathi haha cia kanitha, o inyuĩ no inyuĩ mũkaheaga andũ gĩa kũrĩa ũtukũ na mũthenya, tondũ tene gũtiarĩ kana nyambe uji. Amen. Na koguo rĩu nĩ ngwĩhoya family ya kanitha o mũndũ ambe acoke harĩa gũikaire. Simpigie hawa mama makofi mazuri. Pambirwo mũtharaba-inĩ nĩguo tukona muoyo, ũgĩtĩkĩra gũkua nĩguo tukahonoka. Nambirwo mũtharaba-inĩ nĩguo tukona muoyo, ũgĩtĩkĩra gũkua nĩguo tukahonoka. Na mangiuga matikoe witũ nĩ ũĩkaine, na mangĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩ kũrĩ. Na mangiuga matikoe witũ nĩ ũĩkaine, na mangĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩ kũrĩ. Amen. Rĩu nĩ ngwenda tungatĩria araira-inĩ haha ĩtambũrũkĩte ũguo nĩgetha arĩa matamũrĩtwo merirangĩrie ũhoro ũyũ. Gĩtonga ndĩna mwĩrirangĩrie ũhoro ũyũ tondũ o rĩrĩa ndĩrakĩmwamũra harĩ irio ciakwa, rĩrĩa ndĩramamũra nĩ hakoragwo na irio ciakwa. Hena rũiga rwa mwene irua. Ũguo nĩ ngenaga rĩrĩa ngũmamũra, na nĩ ngenaga na niĩ ndĩmamũraga ngenete. Nĩ muonaga hunjia kwa ndamamũra ũrĩa mathiaga wega, tondũ ndĩmamũraga ngenete. Ona rĩu o nawe ndĩrakwamũra ngenete.
ati Ngai akurathime ugatongona ungire. Ngai akwambararie ukoyagia maundu manene ona kungira, tondu mwana anenehete. No munene ni ithe. Ni Ngai areke wambatie makorofa ma ministries guku Embu. Ngai areke unyitane na atongoria urute wira unenehe ona kungira. Nikio ndirakwamura ngenete. Amen. Agugo ni gwenda kwihoya angikorwo wi warurira rwa mundu uyu muciaranirwo hamwe ni nyumo muciarite akahikania kwanyu andu acio angikorwo wi wao tarugama hari uri andu othe a nyumba ino ya Mwangi ni gwenda o mundu hari ari oime hau kahora oke mwena uyu andu a family acoke mutumia wa Karu uguthi hau na twana twaku kahora muguthi haria na reke ndimwire nyumba yothe ikoragwo hetwo muthinjiri ni Ngai ndukana thake nayo. Ngai nionete ari wega maguta mathie muci uriku na nyue family ndaigua mutungatiri uga wega muno ati ni mukenete muno ni tondu kwanyu ni kuongerereka maguta. Gutire kindu kia bata ta maguta guka kwanyu. Ni ndahoya Ngai mukorwo ni mukuhota kumenyerera maguta maya. Praise the name of the Lord. Na ni njoke ndimuhoere Ngai as a family ati thina uria ungihota kweherio ni maguta ma Karu uthame kwanyu. Mundu wothe ufatie kuoerwo muturire ni maguta maya amahe gitio oerwo muturire. Ndwari ciana rema kuma kwanyu no cietereire maguta moke nigetha ciure rita riri thiini wa ritwa ria Jesu. Koguo ni ngwenda uria urarugama ithenya ria ithe na nyina wa Karu oke haha mbere. Amen. Marugame hau me hamwe na ni ngwenda riu Karu uthie haria wituranire na muhiriga wanyu ona rugamiriria ku meguko hau na tondu ni nguona turi andu aingi tumite makanitha maingi ni nyendaga gutheria na ngekira disclaimer ndugatangike ni kiamuro gitu. Maundu maria ukuona magikwo guko na matiikagwo kwanyu matigagutange tondu ti muhunjia wa kwanyu turamura. Ithe tiguo ni nyendaga gwikira ka disclaimer karigo kau na mundurume aruithagia kihia kia uria onake akire atia. Yes, na muiritu aguragwo toria nyina nake atari aguritwo. Uguo ni njikira disclaimer tondu kurio mundu ikara guku ogetha hingike na ona social media Facebook TV ne YouTube tondu guothe tukirikuo kurio mundu wiroreire nigetha hingike. Ni kuri andu metagirira undu nigetha mahingike. Ni uri wacemania na andu maikaraga o mahingike riu etereire o kuhingika na andu acio ni matura na thina muingi muno. Na ndahoya Ngai mundu wothe ikaraga etereire muturire waku gwikike undu nigetha hingike riu ni akihingwo tene na tene. Mwathani arogocwo. Na riu mundu wothe wikaraga acuthiriirie kana ni ugathinika nigetha gikeno kia ngoro yake kiiganire mundu ucio ndakaiganira ni kurwara ari rwaraga tondu eterera onyaririke Ngai agakuoya na iguru eterera thine nduke kaihura eterera muthuri akwe akagura ngari riu mundu ucio nona gwake gutura murwaru ira ucio ngitheria ngoro uteithike. Praise the name of the Lord. Koguo kwa ihinda riri ni ngwenda ithe wa Karu atugeithie. Mwathani arogocwo baba. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Riu ni ukiwi wira uria woka kuruta. Unaelewa ile kazi umekuja kufanya? Ndio hanini. Niwe hanini. Niwe woka gutunengera mwana atungate andu nginya matari ngatho. Niguo mutungatiri bishop. Riu fiu ukarera mwana ugathomithia wacoka wa mune andu. Niguo bishop. Ni utuite matua ma kunengera na mundu uyu atuike ndungata ya Ngai. Ni nduite matua makinyaniru. Ni gwaku utaramwenda?
Acha. Oh. Ndimwendete. Tondu ni andungatite. Niwe kihi kiria giakwa gikuru. Niguo. Ona ndamuona ni ngenaga. Niguo. Na nyona ni akenaga. Uguo ndiukite ha gwitua. Ni umurerete wega undu uramenya ndagaconorithia Ngai na ndagaguconorithia taithe tondu angiconora kiundu giki angimuconora inyueri Ngai ithe na Ngai wa kumuciara. Mwathani arogocwo. Uria Karu ndimurerete akinyonaga ndi muhiano wake tondu ngoretwo tungata-ini aciaritwo ndi utungata-ini. Uguo kiugo giki arako iguru riakio akitwo iguru ria muthingi o indu thingithaga tondu nake undathingithite. Riu no twende kuigua kimwira kiugo gia kirathimo taithe atanoka ha. Mwathani arogocwo. Amen. Ndenda kwariria Karu Jeremia ihoya riakwa ni Ngai agutungate, Ngai uria wetikirire upike nda ya maitu arotwarana hamwe nawe ari kirathimo giaku ari utheri waku toria uturite urutitwo na uria tukurutite tondu ndugatuconora na ndugaconora Ngai uria wonereirio njira yake. Igo ni kiaria muthenya wa umuthi yauga utheri wa Ngai ungikwarira ugutuika utheri kuri nduriri, utumitwo tuike utheri kuri thi nigetha umiguciririe yume kuwire yuke utheri-ini kwa Ngai. Ngai akurathime. Amen. Situpigie baba makofi mazuri. Unajua baraka ya never ignore a parental blessing. Na ndio maana unaonanga nikifukuza watu JCM waende wakaone wazazi. Kwanza nikiweza jua saa hii umekaa bila kuwaona, next week utaenda nyumbani. Kwa sababu there is